Kiharo-inĩ kĩa ndege kĩa Voi kaunti-inĩ ya Taita Taveta gwatinda thĩna na gĩcanjama gatagatĩ ka maabitha borithi na gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko rĩrĩa mekũmũikagia ngono kũrũmĩrĩra watho ũrĩa ũrutirwo nĩ mũtabania wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji thutha wa kũrĩkĩrĩra kwa ũthuthuria wĩgiĩ ungumania wa ciringi mirioni 357. Sonko aikirio ngono nĩ maabitha borithi ya EACC na gũcoka kũmbũrwo na ndege nginyagia gũkũ mũciĩ wa Nairobi, kũrĩa hingĩirwo thero-inĩ cia kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC etereire gũgakinywo igoti-inĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Gũikio ngono gwa Sonko gũkĩte thutha wa ihinda iraya rĩa ũthuthuria wĩgiĩ ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa mũtabania wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji athanire gũikio ngono gwa Sonko thutha wa kũiganĩra na ũira ũrĩa kamĩtĩ ya EACC ĩramũnengerire kumana na ũthuthuria ũcio. Following a comprehensive investigation by the Ethics and Anti-Corruption Commission, and upon receiving and independently reviewing the investigation file, I have found sufficient evidence to warrant prosecution, and I have therefore ordered for the immediate arrest and arraignment in court of the Governor of Nairobi, Honorable Mike Mbuvi Sonko. Hamwe na thitango iria Sonko atanyĩtwo kũhingũrĩrwo nĩ hamwe na kũnyitanĩra na angĩ harĩ kũngumia kĩgĩna kĩa mũingĩ, kwaga gũtĩĩa na kũrũmĩrĩra watho ũndũ ũmwe na ũhũthĩri mũru wa wabici. Maya mothe makĩhithũka thutha wa ũthuthuria ũrĩa DPP agwetete gũkorwo tararĩ mũhũthũ kumana na igeria rĩa Sonko na aruna ake rĩa gũthararia ũthuthuria ũcio. Watu walitishwa na majaribio mengi yalifanywa kujaribu kuharibu uchunguzi. Na ilikuwa ngumu sana kwanza kupata ushahidi, manake walijaribu sana kujaribu kuficha namna pesa ilivyofujwa. Lakini kama unavyojua, mhalifu yote lazima atawacha traces hapa na pale. Hamwe na angĩ, Haji athanĩte maikio ngono kumana na ungumania ũyũ nĩ County Secretary Peter Bogwa, ameba kamĩtĩ ĩyo heani wa kandarathi Patrick Mwagagi, Samuel Ndung'u, Edwin Kariuki, Lawrence Mwangi, Preston Miriti hamwe na angĩ. Igeria rĩa Sonko kũrekererio na bodi mbere ya gũkinywo igoti-inĩ kiumia gĩũkĩte, na kũrĩ ũguo nĩ rĩringire ihiga thutha wa mũcirithania wa igoti inene John Onyengo kũrĩteanĩria. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.